Origi murimu wa COVID-19 ndũroneka kũreka bũrũri ũhomoke na o mũthenya ithabu rĩa arwaru rĩrathiĩ na mbere kuongerereka. Kũringana na ndũmĩrĩri ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, gũkinyiria rĩu ĩtabanĩtie ithimi 215,037 na 37 kũrĩ andũ 10,105 mamenyekete nĩ arwaru. Thĩinĩ wa mathaa 24 mahĩtũku, harĩ ithimi 7,050, andũ 379 nĩo mamenyekete nĩ arwaru COVID-19, arume marĩ 253 na atumia nĩ 126. Thirikari ya kĩbũrũri ĩkoretwo ĩkĩũria thirikari cia kaunti ciethe itanda itanyihĩire 300 o kaunti cia gũtangĩra arwaru a COVID-19, no itanda ici ciaya kũbatarania nyingaingĩ ona makĩria, kuona kaunti ta ya Nairobi thĩinĩ wa mathaa macio 24 mahĩtũku yandĩkithĩtie arwaru 209, rĩrĩ kaunti ingĩ ithiĩte na mbere kwandĩkithia namba ĩtangĩiganĩra itanda-inĩ icio 300 cia kaunti. Mũndũ ũmwe nĩ arĩkĩtie gũkua na gũkinyiria rĩu arĩa makuĩte kumana na COVID-19 nĩ andũ 185. Ũndũ wa gwĩkĩra mwĩhoko nĩ atĩ o thĩinĩ wa mathaa macio 24, andũ 49 nĩ mahonete, na rĩu ithabu rĩa arĩa mahonete bũrũri-inĩ nĩ 2,881. People have to know. Ũgwati wa COVID-19 waya gũtamba ona makĩria bũrũri-inĩ, rĩrĩ kwĩrĩkanĩte atĩ kuma mawatho maregerio kiumia kĩmwe rĩu, Akenya aingĩ nĩ meriganĩirie gwĩkĩra mask na ona gwĩthamba moko, na kũngĩ andũ maragomana matekũraihanĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.